Aya. Ndũrakĩmona. Aya mamenyekaga ramwe na mĩgambo. Ndũrakĩmona. Nĩtũkĩre ithuothe haha. Angĩkorwo wĩ na kũu na wĩ mũmemerekia ĩtĩkĩra gũkuhĩrĩria o haha. Igongona rĩrĩ nĩ mũmemerekia. Ndakwĩra. No maroka. Ona nĩ aingĩ kũrĩ marĩ o kũrĩa kũraihu. Ndakwĩra. Na nona othe maragera harĩa mwezi othe kagucia nĩ ũkĩmenya andũ acio nĩkĩ marenda o hau ũrĩ. Kũrĩ kinya me mwena ũyũ ona inyuĩ ũkai haha. Othe moke haha. Na kũrĩ o maiga kamera nĩyo no kaba ũguo. Ndũna macitiga ũguo mauga ona kũrĩ ũndũ cihihinyagwo cigathiĩ na mbere na kũrekondi. Amemerekia othe. Good. Na ngwĩciria. Na tondũ kĩharambĩrĩirie Inooro rĩ. Royal Media Services. Yes. Arĩa othe makoragwo Royal Media Services na manakorwo kuo acio nĩo tũkwambia nao. Koguo no moke ikinya rĩmwe mbere. Akinye ikinya rĩmwe mbere. Mwarimũ ikinya rĩmwe mbere. Ona niĩ githĩ ndikĩrĩ haha. Wĩ hau ikinya rĩmwe mbere. Thank you. Koguo rĩ. Captain wanyu no. Ndĩritwa rĩona kĩhandwo arĩ. Arĩ mũthuri ũngĩ wĩ hau ndonga nene. Nĩ mũku. No agĩkinyaga rĩ. Inooro nĩ tĩrĩ mwarimũ. We have a teacher. Mũrĩega. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kũrĩo. Gacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 19 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Nyĩrĩ. Niĩ ndingĩaria cia Gathua tondũ hĩndĩ ndandĩkirwo mwaka wa 2004 November 1 twakoragwo na Gathoni wa Mũcomba kĩroko, mũndũ ũrĩa ndanjĩrĩirie kuona agĩthoma mohoro nĩ Kĩhara wa Gathua. Na hĩndĩ ndĩrathiĩte kũmuona thibitarĩ, mũthenya ũyũ ũngĩngĩenda gũthiĩ kũmuona nderirwo ndũngĩmuona. Na nĩ ngũririkana Kĩhara wa Gathua mũthenya ũrĩa kwagĩire COVID-19 rĩrĩa uhuruanĩrĩirie atĩ COVID-19 nĩ rĩu mũndũ ndagũthiĩ handũ. Kĩhara nĩ andeheire irio cia ng'ombe, andũ nĩmaga ng'ombe, nake ningĩ arĩ mwendia wa irio. Kĩhara akomire ũtukũ, mũtumia wake Janet Ngo Kĩhara ndokire ũtukũ ũcio, ũmenye nĩma Kĩhara araire ũtukũ barabara ĩrĩa ya kuma Keno gũikũrũka ũguo gũka Sagana, na akĩnjĩra ũkiuma mũciĩ ndũkagereo gera ya Mũrang'a. Niĩ ngĩkoma na Kĩhara umĩte mbere yakwa na Kĩhara akĩrara nja. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Kamĩrũri njĩta mũrĩmi namba ĩmwe Mwarimũ Mũcũe. Thank you so much. No tũthiĩte oro wega. Nĩ kũrĩ mũrata ũngĩ wa Kĩhara na tũngĩaria ũhoro wa ngatha, ĩno nĩ ngatha. Ũyũ anyitĩrĩire Kĩhara kũna kuma mũthenya wa mbere, tũtegũtara ihinda rĩrĩa marutaga wĩra. Mũrata amenyekanaga hĩndĩ ĩrĩa kwĩna nduma, ĩtiguo ũcio hĩndĩ ĩyo nĩguo tũmenyaga mũrata nũ. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Tũmũkumie Yesu Kristo. Nĩ tũgeithanie ũguo na korwo tũkwega nĩ wega tũgeithanie nginya kũrĩa thutha wega. Harĩ rwĩmbo nyendete rũinagwo. Guca Jehova bĩotoragio kĩũria, nĩingĩhoya njũrie kĩũria ũmũthĩ, no reke njiganĩre na ciugo ũnjĩraga, mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ etĩkia. Ndiũĩ ingĩambĩrĩria kũhoro wĩgiĩ Kĩhara. Martin, mũrata wakwa wa hakuhĩ, ndamũkorire Inooro, ena experience ya media. Na ithuothe tũingĩrĩte tũhana ciana ici rĩu
thaa ici ireka maundu megiĩ siasa muno iretwo Gen Z. Tũrĩ andũ anini na tũkĩingĩra na Kĩhara nĩ ũmwe wa andũ arĩa marĩ very experienced na gũthoma mohoro, na nĩ njũĩ nĩ mũĩ ũguo. Ona ũmũthĩ thauti theri ndũrabatara gũtinda ũkĩrwo nĩ yaũ. Koguo ndarutithanĩrie wĩra nake, njĩtagwo Wanjikũ wa Njũgũna, twokaga na Bishop JJ thĩinĩ wa tabarĩra yetagwo Hutia Ũ. Kamũmĩũĩ, kamũmĩthikagĩrĩria, na nĩ tugaga ciana ikome. Twagĩũkaga na Bishop JJ thĩinĩ wa tabarĩra ĩyo, na Kĩhara koguo tũrutanĩtie kũraihu nĩ mũrata wakwa. Wa mĩaka mĩingĩ tũkauma Inooro, tũkaingĩra siasa-inĩ, tũkagwa tondũ mũndũ nĩ agĩthiĩ ũguo Kĩhara koguo nĩ twaharagana. Ningĩ tũgagĩcoka oro kũngĩ, agathiĩ kũndũ gwĩtagwo Iganjũ akanjĩta akanjĩra cikũka ũndeithĩrĩrie na tũgagĩtindĩka. No niĩ ũhoro wa ma nĩ atĩ ndirĩ ndakira ũguo ngeciria atĩ no tũke mũthenya ũmwe kũhurũkia Kĩhara mahinda-inĩ ta maya. Mũno makĩria nĩ ũndũ nĩ andũ arĩa meragwo he was full of life. Kĩmũndũ kĩna nĩ wonaga mũndũ yetu nĩ ciendete ikeno, nĩ ciendete gũikara wega igĩthekaga. In fact, I remember muthenya ndathire kũmuona muthenya wa mbere ndetwo nĩ ciko na tũkĩbanga Kĩhara athiĩ thibitarĩ na akĩnjĩra ndũkamuonie nĩ wa maka. No of course no ndakĩmakire na ngĩmakora hau na Janet, no Kĩhara nĩ ndamwĩrire ume ũrĩrĩ ũyũ wambe ũcokie makai tuonage ma dimples ma akenire aiguĩte ma dimples nĩ megũcoka. Na to ũguo tu tũgĩgĩtwarana karũgendo kau ga thibitarĩ na tũratwarana na nginyagia muthenya wa mũico Saturday tuthiĩte hwaĩ-inĩ tũgĩkora nĩ athiĩ gũtharĩrwo ICU. Na niĩ nĩ ndirikanaga ũrĩa ndonire Kĩhara, nĩ nderire Ngai ũrĩa ũngĩenda gwĩka tondũ mwanake ũyũ ndakaigue ruo handũ. Na ũtukũ ũcio Kĩhara nĩ ahurũkire. Kĩhara nĩ tũramwendete mũno, korwo nĩ arata maroragio tondũ nĩ njũĩ othe no maremwo kwĩyaria na marĩ o gũkũ. Mheshimiwa Waihũra arĩ gũkũ tũrutaga wĩra nake. Waihũra nĩ ũmwe wa arĩa mamobilizĩte mũno makĩria nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtwo Kĩhara. Ephraim arĩ oro haha oro nake, family na arata aingĩ maretĩkĩrĩte tondũ Kĩhara ti mbeca iragĩte nĩgetha athondekwo. Janet ũyũ mũtumia wake anjĩrire korwo Kĩhara prescription nĩ ndĩmũkuage oro rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ nĩgetha hone onage ciana ciake. Niĩ no njĩkage ũguo. Ũguo nĩ kuga ithuothe nĩ tũngĩrendire Kĩhara ahurũke, Kĩhara aikare na ndakae kũhurũka. Tũgũkiuga atĩa? Mwathani ũnengere Kĩhara wa Gathua kĩhurũko gĩtathiraga, arohurũka ũhoro. Mwathani ũnengere Kĩhara kĩhurũko gĩtathiraga, arohurũka ũhoro. Thengi muno Wanjikũ wa Njũgũna tondũ wa mahinda rĩu andũ a Royal Media Services tũgũthiĩ tũgwetete ũtũmĩre mũgambo waku ũrĩa ũĩkaine nĩgetha tũthiĩ nyũmba ĩyo ĩngĩ ya mohoro tiguo. Mũthega Akristiano. Kĩhara Gathua nĩ arĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ mũno, twetaga na Father, ngamwĩta Father Martin. Thutha wa ceceni hakuhĩ na Inooro FM gwĩkinyia thĩinĩ wa itũra rĩa Kamarũri thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, Kĩeha nĩkĩo kiuma kuo. Ngĩribota Inooro FM kuma Kamarũri kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Patrice Simbiri. Ũcio Simbiri. Where's Mũhoreirwo he? Mũingĩ matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Mũrang'a no ũthiĩte na mbere kũmenereria mbunge arĩa hamwe na seneta arĩa maranyitire mbaru kũhagũrwo kwa mũnini wa President Rigathĩ Gachagua. Makĩaria na mwandĩki wa mohoro Victor Kĩnuthia maugĩte atongoria aya magĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrĩra maũndũ marĩa mangĩtigĩrĩra thirikari nĩ ya gũithia thogora wa mũtũrĩre, kuona Kenya marathiĩ na mbere na gũthĩnĩka. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩharũ kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Makiri na makiri ma andũ nĩo mekwĩyumĩrĩtie kumagaria mũtangathi wa mĩaka mĩingĩ Martin Kĩhara wa Gathua
uria ukoretwo akimemerekeria ceceni ngũrani cia Gĩkũyũ gũkũ bũrũri-inĩ, na mwaria thutha wa mwaria makĩmũgathĩrĩria ta mũndũ ũroĩ gũtũũgĩria iheo cia andũ arĩa mareyũkĩrĩria thĩinĩ wa rũhonge rwa ũmemerekia. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Mũrang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Niĩ ngũgweta Kĩhara wa Gathi wa ta njamba ya mohoro nĩwe watũmire ngona wĩra kũrĩa kwa Inooro FM thutha wa Wanjikũ Francis gũkorwo akĩona tigiti wa kĩama kĩa Jubilee hĩndĩ ĩyo rĩrĩa agĩthurirwo ta nominated MCA, na niĩ ngetwo thuri wa Mbogo kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ. Na nĩma hatarĩ nganja Kĩhara wa Gathua nĩ acangĩire na njĩra nene gũkũria taranda citiganĩte rũhonge-inĩ rwa wandĩki wa mohoro. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Mwaria thutha wa ũrĩa ũngĩ mathiĩte na mbere na kũgana ũtugi na rwendo rũnene na wĩheani ũrĩa Kĩhara wa Gathua akoretwo akĩonania. Ngĩribotera Inooro TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Mũrĩega inyuothe, reke ngwete mũthuri ũyũ gũkorwo thutha wa gwĩka interview ithano ya gatandatũ nĩonire nĩ wega ahe contract kana aheithie contract ya mĩeri 3 na oririe mũndũ ũgwĩtwo Ngure, njamba ĩyo ya kwanyu na Ikuru wĩna ma nĩ ĩkũruta wĩra, na nĩguo erire the late Robin Njogu na Young Mũthomi akĩmera reke mwanake ũyũ tũmũhe mĩeri 3 are mwathoge, na nĩ Ngai tondũ thaa ici nĩ mĩaka 5 rĩu rĩrĩo nyũmba-inĩ ĩyo, koguo nĩ mũndũ ũrĩa wanderire na njĩra nene. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kaunti 32 kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Tumukumie Yesu Kristo oneno wa Yesu ropa ni hakwa nguga otoguo mununa wakwa Robert wa Maina akorwo kiuga atĩ hakwa no njugire Kĩhara wa Gathua arĩ destiny connector, tondu niwe waranire rũgano rwakwa rwa mbere rwa ona itarĩ ndaingĩra thĩinĩ wa industry ya media, na thutha ũcio agĩcoka agĩkĩhe wĩra kũrĩa thĩinĩ wa Iganio FM, na hakwa nguga ahurũkie ũhoro. Na ngĩribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma ndemu-inĩ ya Karemeno 2 gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mũrĩega mũrĩothe, mũrĩega rĩngĩ, niĩ njĩtagwo Kuria wa Mwaniki, na no njuge mũthuri ũyũ nĩwe watũmire ngona ũtheri thĩinĩ wa ũmemerekia, nĩ amu nĩwe waheire kanya ka mbere kũmemerekia thĩinĩ wa ceceni ya Iganjo FM yahingũrwo ũguo, tũkiumania nake hau agĩtonya thĩinĩ wa ceceni ya Kayũ. No tũrarutaga wĩra nake, tũrutĩte wĩra nake thĩinĩ wa ceceni ya Gĩcicio FM, na koguo no njugire nĩwe ũtũmĩte orona nginya haha ũmemerekia-inĩ, ona gũthiĩ gwakwa kwa Inooro FM korwo ndigwĩkĩte kũu kũngĩ ngwĩciria ndingĩaheirwo kanya, na gũthiĩ ndĩrakĩrigĩrĩria kwa Inooro FM kũrĩa ndĩraugaga handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, nĩ njĩtagwo Kuria wa Mwaniki. Nĩtũthiĩte wega, na rĩu tũkwambia haha o mũndũ kũrĩa akoragwo. Please, rĩtwa na kũrĩa ũkoragwo njiguo. Nĩndamũgeithia na ngĩrite wendo wa Mwathani ithiĩ ũũ nĩ ũndũ wa mathaa tũtikwaria mũno, twambirie na Kĩhara Inooro tũkiuma hau tũgĩthiĩ Mount Kenya, kĩrĩma gĩkĩharagana tũgĩtahĩkwo tũgĩthiĩ Gĩcicio, tũgĩcoka tũkiuma hau maũndũ makĩharagana na Ngai wa muoyo wa mũrathime. Nguga Kĩhara akorwo akĩhurũka ũhoro, njĩtagwo Macharia wa Wakui. Mwathani arogocwo. Niĩ kuga mũndũ gwĩtwo Kĩhara wa Gathua akoretwo arĩ mũrata wakwa mũno mũno mũno, nĩ tondũ nĩwe wanjĩkire interview kũrĩa mwena wa Royal Media, tũgĩcoka tũgĩthiĩ na mbere nake kwambĩrĩria kĩrĩa gĩtwo ceceni ya Iganjo FM kuma kũndũ na kũndũ, na koguo mũndũ ũyũ ararĩ wa bata mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa, na tondũ ndake ndigĩte mũno na mĩaka ndaikaraga ũguo gacoka kĩhũra na ngeithi njega cia gĩthũri. Niĩ njĩtagwo Gatetua Nduati. Please, nĩ rĩtwa tu na kũrĩa ũkoragwo njiguo. Mũrĩega inyuothe, njĩtagwo Mũngai wa Wairimu kuma Kayo FM. Thengiũ mũno Mũngai wa Wairimu, that is the best. Mũrĩega, na nĩ njĩtagwo Rufus Mwangi wa Shege kuma Gĩcicio FM. Thengiũ mũno Rufus, nĩ tũrathiĩ ũguo tũthiĩte. Niĩ njĩtagwo Mũthii wa Kariuki, na niĩ ndaugaga rĩrĩ nĩ ituĩka. Mwathani agocwo,
ngiribotera kameme kayo ka muingi kuma itũra rĩa Kamerũri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩeni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a. Thank you Gĩcũkĩ. Murega tumukumia Yesu Kristo. Tagwa Shira Dennis Waboro yendagia thauti ni ndaugaga urerorera Mount Kenya TV mwihoko wa rũrĩrĩ tukiuma hau tũgĩthiĩ Gĩcicio FM Kĩmũrĩ gĩa bũrũri. Thuri nĩ anyitĩrĩire mena Ephraim Ashiko mũnjĩtĩkĩrie tũnjuge kaũndũ kamwe. Ngĩoywo harĩa ndaumĩte gũtiarĩ kwega. Assignment ya mbere ĩrĩa ndaheirwo ndatwarĩra kĩhara yarĩ rũ akĩnjĩra ndeno arĩa angĩ magĩteng'era we nĩ gũkuruma ũrakuruma. Nĩahotaga kũ impact mũndũ in a positive and kaũndũ-inĩ kega na kumania na hau maũndũ magĩthiĩ magerete. Mũrathimwo na bamĩrĩ yũmĩrĩrie akahiũ na atumia ake. Asanteni. Thank you. Tũrathiĩ tũthiĩte Murega inyuothe hamarĩtwo makwa njĩtagwo Njeri wa Wairũrĩ kĩhara wa Gathua twarutaga nake Slopes Media. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Hamarĩtwo njĩtagwo Kamau wa Njoroge na ngoragwo kũrĩa ceceni ya Gũkena FM. Mwathani agocwo njĩtagwo Gĩtonga wa Nduĩri na ndutaga wĩra kũrĩa kwa GTN TV na kũrĩa tũkĩrutaga wĩra na brother ya Martin niwe gwĩtwo Kahiũ John wa Francis na tithero nĩ tuonete impact ya mũndũ gwĩtwo Gathua kĩhara kuma ũhoro wĩgiĩ media to nginya rĩrĩa twaruta wĩra na mũndũ gwĩtwo Kahiũ John tithero nĩ tuonete impact yake na akoretwo arĩ inspiration nene makĩria gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ ũmemerekia na anahuruka thayũ. Murega inyuothe hamarĩtwo njĩtagwo Wanjikũ wa Muthoni na kĩhara akoretwo boss yakwa thĩinĩ wa station ya Gĩcicio FM na Kayo FM aroguruka thayũ. Murega inyuothe hamarĩtwo njĩtagwo Wanjikũ wa Mbũgua na kĩhara twarutaga nake Iganjo na Gĩcicio FM. Kũrĩa nenda-inĩ kana internet kilimonews.co.ke twandĩkaga maũndũ ma ũrĩmi njĩtagwo Kĩmũrĩ kĩa Mwangi. Mwathani Ngai witũ aheo goci ngetwo Rose Wanjikũ ndĩracaka ya kĩhara ta my neighbor kũrĩ bamĩrĩ ya kĩhara Ngai wa muoyo amũhe kũũmĩrĩria ihinda-inĩ rĩrĩ ritũ ngoragwo Gĩcicio FM. Mwathani agocwo njĩtagwo Beth wa Ndirango na nyandĩkaga mohoro ndĩ rũhonge-inĩ rwa thirikari Kenya News Agency Nyĩrĩ na kĩhara attachment yake ambĩrĩirie gwitũ. Thank you muno. Nĩ rĩtwa tu na kũrĩa ũkoragwo. Hamjambo, nikiripotia Milele FM kutoka kaunti ya Nyeri. Jina langu ni Lois Wambugu. Mũrĩyo he Mũhuhu acara ũrĩa ũrĩaga na nyora ngiri 10 wa itina na ũrĩa kwao nĩ gũikonyo no oimirwo gĩkonyo na maitũ nĩ nyaga cũngatha nĩ ciigate mĩciĩ na ndĩ wa mũko ũrĩa mũkũrũ ũrĩa warigainie na rĩngĩ ngĩhuhĩra caro nyĩrĩ mũkaro na no mbere kũrĩithia ngũrwe na kũrĩa mĩtura yacio. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Mwathani Ngai aheo goci ndĩramũgeithia inyuothe. Niĩ nĩ ũkũnjĩtĩkĩria njuge o kaũndũ kamwe tu njuge atĩ kĩhara wa Gathua harĩ niĩ thĩinĩ wa thabarĩ ya ũmemerekia nĩ ta mũciari wakwa tondũ rĩrĩa ndacemania na kĩhara wa Gathua thĩinĩ wa ceceni ya Iganjo FM twacemania na kĩhara anjũririe rĩu we nĩkĩ ũngĩka na rĩrĩa ndamũrire kĩrĩa ingĩka kumania na hĩndĩ ĩyo nginyagia ũmũthĩ ũyũ in fact ngũragia arĩa tuma nao rĩu no ũrĩtwĩtagĩra mawĩra no Ngai wa muoyo no egwĩtũringĩra kĩama. Niĩ njĩtagwo Njũkĩ mũrũ wa Wairĩ.